Mwana guciarwo gukura na kugimara nginyagia kugia na muciĩ wake ni kiroto kia muciari o wothe. No kuri family ya Wamuyu ina kieha gitangĩtarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ otigao thutha wa mutumia ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 76 kuura na njira ina kiriga. Phylis Wamuyu ũrĩa ũrarĩ mami, tata na cũcũ kuri aingĩ ambĩkire mihang'o yake tarĩki 10 mweri ũyũ ĩndĩ ndaigana gucoka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ima mũcio wa ĩrĩ akiuga atĩ na nyĩrĩ na gĩtigĩra mũthuri ngũkũ amuheagĩre maĩ na irio. No kuma hĩndĩ ndarĩ acoka. Mũthenya ũcio akiumagara nĩatigire atha Maiko Mũriũki ũrĩa marigainie nake kũhingira ngũkũ ciake na oho gũcihe maĩ. Akinengera cabi cia kũnengera ngũkũ ciake maĩ. Ũguo ndaiganire gucoka mũthenya wa Jumaine. Francis Wanjohi ũrĩa wamũkuire thutha ũcio na kibikibi kũmũtwara nginyagia thitĩnji ya gũthii Nyĩrĩ akorirwo nĩ riboti thutha wa thikũ 2 Wamuyu ndacokire mũciĩ ta ũrĩa marĩkanĩire. Nĩbo ndamuoire ngĩmũtwara stage yetagwo ya kwa Mwega, ndamukinyia kwa Mwega gĩthinge mũiga nĩaheire ciringi 100 rĩa tigiti agĩcoka baunicania ngĩgĩũka matatũ akĩingĩra agĩthiĩ. Igeria rĩa kũmwetha kũhĩtũkĩra thimũ yake nĩrĩringĩte ihiga ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahũre riboti ceceni-inĩ cia borithi mwena wa Karatina, Nyĩrĩ na Mũkũrũ-inĩ kũrĩa marekũa angĩkorwo. Thimũ yake yageria kũhũrwo yarĩ mũteja. Rĩu koguo ũhoro ũcio ũkĩriga no nĩtũgeretie na njĩra ciothe ũhoro ũcio ũkĩripotwo borithi mũthenya wa kiumia ũcio warũmĩrĩire nĩ mwanake wake wĩtagwo Gĩthegi na borithi nĩmakoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Rĩa mũthia Wamuyu nĩ marĩtie na mwarĩ wa nyina ũrĩa wamũrire thimũ yake yarĩ na thĩna na oho mwĩrĩ wake ndwaiguaga wega. Aidha we Juma kana Kiumia nĩtwarie nake na thimũ. Ngĩmwĩra kaĩ thimũ yaku ĩrĩ thũku. Akĩnjĩra agũrire thimũ ĩrĩa ĩngĩathũka na oto njega. Akĩnjĩra horia TV agakome. Thimũ yake ĩgĩkira na ĩgĩkira. Kuma tũtĩrie nake rĩngĩ nginya ũmũthĩ. Ciuria cia nĩkĩ no na kũrĩa Wamuyu angĩkorwo nĩcio itũire meciria-inĩ mao ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage thayũ ngoro-inĩ ciao. Tũgakĩũria atĩrĩ, ona korwo no kuoneke kĩundu nĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ. Kwaga gwake nĩ gũtuhinyĩrĩirie mũno tondũ gũtirĩ wĩra mũndũ ahotaga kũruta ona rĩmwe toro ũkorwo ũtukũ. Arĩa matoĩ mathikwo icagi-inĩ. Mbica na ibandĩko cia kũmũcaria no iraheanwo nĩguo kũgĩa na umithio wa icaria rĩake. Werutanĩrie gwĩka ũguo rĩ, Ngai egũtũra akũrathimĩte. Family ya Wamuyu hamwe na arata nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩmenya kũrĩa Wamuyu arĩ amateithĩrĩrie nĩguo ngoro ciao icokwo nĩ thayũ. We wamuonie na barabara ndũgakire tondũ no ũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno. Ũthiĩ ũripoti kwa borithi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie tondũ nĩgũtũmĩtwo ujumbe kũndũ guothe angĩonekana nĩtũkwĩrwo. Ndũra ũngĩkora amenya nyina Gĩthegi harĩa aringo nĩ tha cia Ngai amucokie mũciĩ gwake. Kũringana na family ĩno kũra kwa Wamuyu nĩ ũndũ ũtarĩ mũbangĩre kuona ndakuire nguo na atigire maũndũ make mothe o ta ũrĩa atũire. Kuma rĩrĩa Wamuyu ahingire mũrango ũyũ na ngũburi ĩno ndaigana gucoka ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a nyũmba na arata na kĩgirĩko kĩnene kũrĩa rĩu ihoya rĩao nĩkorwo mamenya kũrĩa arĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ibuui kaunti-ini ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.